Ni Jumamothi ya muthia ya mweri wa kanana gihoka ati mweri ucio ni ukoretwo uri wa thayo kuri we ona andu a nyumba yaku riu ari tariki 30 cihanda thaa 1 riha niguo ngoro ngiguthomera mohoro ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Tukiambiriria athikafu a kanitha gatolekagio ni kanitha uyu ikagira kumana mathira ya thirikari yagite kuriha mutaratara-ini mukuru wa NHIF na mutaratara-ini mweru wa SHA. Hinde igongona ria kwamura muthikafu mweru wa Diocese ya Kapsabet, igongona riria rigwikinyitio ni President William Ruto, muthikafu Morris Muhatia augite kuhingwo gwa thibitari wa St Peters Mumias kumanite na mathina ma kibesha. President daliririe mathina maria magumeire mutaratara wa SHA, indi augite mathibitari maria marakungia wara ni mahingitwo ni thirikari. Mwandiki witũ mohoro Mwangi wa Maina no aratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Kiharo-ini kia Eliud Kipchoge Sports Complex taunini ya Kapsabet kaunti ya Nandi ni kuigongona ria kwamura muthikavu mweru wa Diocese jeru ya Kapsabet iria yanyuritwo kuma diocese-ini ya Eldoret rithaganiirio. Igongona riri rihubitwo riri ni President William Ruto hamwe na atongoria angi. Hinde igongona riri ni kwa muthikavu munene wa diocese ya Githumo Morris Muhatia ataririe mbere ya President mathina maria thibitari cia kimisheni na irira matagone kanitha gatoreki maragerera. What happened to St Mary's Hospital Mumias the other day is regrettable, and we pray it doesn't happen to any other mission hospital, because what has ailed and brought Mumias Hospital, what has happened to it now, is not only about Mumias Hospital. Many of our other mission hospitals are going through these serious challenges. Ishaikuhe thibitari wa St Peters Mumias kauntini ya Kakamega ni wiriga kuhigwo thutha wa miaka 17 kumana na mathire kiheri maria thirikari ngathitie kuriha rungu rwa mutaratara mukuru wa NHIF na mutaratara-ini mweru wa SHA. We pray that a solution is found urgently so that our people don't have to suffer because of occurrences like this that are avoidable. The President daigana kwaririria ici na handu-ini hake agathiririe ikinya ria thirikari ria gukaja marua ma mathibitari maria makungitie wara mutambo wa SHA na makamukira marihi akiuga thibitari ngiri 1 ni ihingitwo. Na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Ndio President oigite ari na mufango murumu wa gucenjia bururi, akiuga ni aheanite kuni na uteti wa kwahurania muingi hamwe na kuheana bara-ini ya ugumania. Hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya, tuondoe ukabila katika siasa zetu. Smart. Thutha wa kwaria cia kunina uteti wa ngayukano kigongona-ini, President athire gucambia atongoria a mung'ethaniro mucemanini wa kiuteti taunini ya Kapsabet, akiuga matire hakiri na matire na mufango o wothe otiga kuina nyimbo cia one term. Siasa ikianza tutawaonyesha kivumbi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema, wataenda nyumbani. President oigete akonia atongoria a mung'ethaniro rukungu nginya mone nduma kuri muthenya farigishi. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na turio hau hari icio ciĩgie SHA, atongoria aria manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru aria megwikinyitie mwena wa Narok kuhura njeki atwarithia boda kaunti-ini iyo ni moritie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ndakagwagwe kuhurana na turia neme na aria meingiranitie na kungumia mbeca ici cia SHA. Musemani-ini wa thiriti ya President wa kunyitirira ikundi cia atwarithia nduthi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augite kiumia giukite ni aratwara maritwa maria maugumanetie kuri ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI niguo moerwo makinya maritu. I'm taking Monday saa 8 mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. Washikwe ama wasishikwe?
We will close your facility. We will recover our money that you stole from the people of Kenya. And we will prosecute you. And no amount of intimidation, blackmail, na vitisho, na nitasimama na serikali ya Ruto. No ateteire mutaratara uyu wa marihi akiuga ni uraruta wira na andu aria mararigitwo thibitari-ini cia thirikari matiagirwo ni kuriha ngikorwo mena SHA. Ile unaenda unaona daktari, unatibiwa, unarudi kwa biashara, mwana nyumbani, hiyo matibabu ni bure katika pembe zote ya nchi yetu. That is how Waziri Duale is able to detect fraud before fraud happens. And even if you succeed in defrauding SHA, you will be detected and you'll be arrested. And Waziri Duale, I want to encourage you. Do not be intimidated by those criminals. Inafanya kazi. Kwa hiyo hospitali yetu tunaendelea kusaidia watu wale ambao wako na SHA. Na tulikuwa tumewatangazia nyinyi. Huyu Duale amebadilisha wizara ya afya. Completely amebadilisha ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Oho atongoria ni mahureire muhuraniri giturwa kia MCA wa ward ya town ya Narok wa kiama kia UDA campaign githurano-ini kinini giukite. Hebu tuseme mtachagua hiyo chama ya kitaifa, chama ya Wakenya na chama ya ukabila itaingia hapa Narok kweli? Nyinyi mtakubali hiyo chama? Hebu nione kwa mkono kama nyinyi Andu-ini a Inooro TV kuma guku kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Tukihugukira uteti thutha waria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua gukorwa kihagurwo na kirima kuhana ta giatiriku thutha wa gutunyo uria wari ngathi ya iguru utongore-ini wa kirima. Thutha ucio kwamurwo kwa munini wa president uria urikuo Kithure Kindiki gukihana ta gugucokia mwihoko wa kirima, indi kirima gitigana gucokerera thirikari, na ni gukoretwo na mageria maingi ma gucokia kirima kuri thirikari, na thiriti a president William Ruto makigeria kwihanda na kuha kirima kimucokerere. Waisha ikuhe uria wiyumiritie na njira nene ni mubunge wa Laikipia ya irathiro Mwangi wa Kionjuri uria ukoretwo agitongoria mwaho wake micemano-ini iria arauga ni ya kungania mawoni ma muingi. Mwandiki wa mohoro Ikua wa Bushi ni ageretie kwenjera niki mutongoria uyu aramatha na gitumi kia micemano ino aratabania. Thutha wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua, kirimani kiahanira ta kiamukwo ni thirikari kuona niwe wari mutugiru makiria thirikari-ini kuma gitaru giki. Hakuna mwenye anabaki. Thutha ucio kirima gikiyeherania na thirikari na gukihuana ta kiri mung'ethaniro, na makiria mwaka umwe thutha thirikari no irageria guikia kirima gikabu-ini kiayo, indi ukoretwo uri wira muritu o ta kwambata Kirinyaga. Wako na kiburi, mtu akuja ongea mambo yake lakini hakuwe na heshima. Uria wathurirwo ta munini wa president Professor Kithure Kindiki akioneka kwa gucokaniriria kirima na njira igwete, na riu gukioneka ta kuragia atongoria angi marageria kuihuria iratu iria Gachagua ekiraga, umwe wao ari Mwangi wa Kionjuri. Ndimujumbe namba mugwanja thiini wa parliament ngima adrameno juice na ndirumagira mundu no ira ndutaga. Mwena umwe Kithure Kindiki ario mihango-ini ya kugeria guthaitha kirima akoretwo agitwarithia micemanio ya kuhura njeki aikari a kirima, indi umuthi uyu uhanite undu uyu ta uringite ihiga. Mtu ajitetea na kazi yake, mimi nitajitetea, mimi siwezi anguka mtihani. Riu mubunge wa Laikipia Ithũĩro Mwangi Kionjuri akioneka kugwa mwena wake na kiakiriunga matura-ini matiganite ma kirima, kuria thiini wa kiumia kimwe acerete kaunti-ini ya Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga, akiuga atumitwo ni president guthikiriria mateta ma muingi, kuria ona atongoria thure take maroneka makimutuma kuri president ota aikari aria matahithite kwaga kuiganira na utongoria wa president William Ruto. Ni tutige ukona atongoria maratutwarithia ta tuteciragia, na nikio ndwira Kionjuri haha, na nikio tukire umuthi, na nikio Kionjuri atumitwo guku niguo muge maundu maria murakaritie. Mwire ni thengio ni barabara ya twavingorire nake ni undu ni raka umuthi u umwire ni thengio. Kuringana na Kionjuri,
we ena gutugwa president na itanya ni gucokeria president kiuria ya kiria gitumite muingi kurakario ni thirikari iria iriho ona thengia wa munini wa president Kithure Kindiki kuriunga matura-ini maya na tafarira cia uthii wa na mbere. Njira ni iguite maundu maingi muno thiini wa bururi na akaigua maundu ma andu a Nyeri ara Ikipia Kiambu na Murang'a kundu guothe. Aranjira atiriri inyue na inyue ikari mutigitina nenye mungemenya kiria thambu iraria mundu mekuri we oringi maundu maria mugikorwo mwinamo na thirikari ri tumathikiririe. Muthathauri wa uteti Ikuwa Mbote akiuga Kiunjuri ni ngumo aremathira ya kwenda kuoneka tari we mutugiru makiria ari na mahinya ta mbunge aria angi kuona aturitie anyoteire giturwa kia utongoria wa gikiro gia president kana kia munini wa president bururi-ini. Ni arona no ahote gukorwo ona akihokerwo nginya gite kia vice president anaiguika maita maingi akiaria uhoro wawe mwene gukorwo akira kurugama gite gia president kana hihi ona ni mwagiriru muno gukira Rigathi. Ungirora matuko ya make megie Rigathi ni matuko ya ma mundu utunyitwo Rigithathi. Athathauri a uteti makiuga kwaya gukorwo Kiunjuri ari matura-ini ma gitaru giki atumitwo niguo kugayania aikia kura thutha wa president kuona kirima ni githengete uthio-ini wake. Nigetha magerie kurekebisha maundu macio marore kana no macokie 30 hari igana mwena wao. Iyo niyo ndama iria iho ndama ya kugaya kirima no kungihotekeka kigayo ona maita matatu kana mana nironi andu a Kiambu makiuga ati o matikwenda gukorwo mari party ya kirima no njama cia kukigayania. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi. Nĩ ngatho Ikuwa nĩ tondu wa riboti. Tugithie na mbere, athuri a ndundu ya Gikuyu a kiama nĩ makunurite mutonyi wa kuheana kirira na gucokaniriria ruriri na gukinyiria namba ya atonyi nginyagia 5 a kuheana kirira gia Gikuyu ruriri-ini. Na tore mwandiki witu Charles Gikuga aratariria igongona riri ritafaneirio mwaki-ini wa Mai Mahiu Naivasha uria ndundu ya athuri yendekithitie kuge na mutaratara umwe wa guthomithia kirira gia Gikuyu. Muthuri Mugaciko wa mbari ya Munyaka Mbugua wa Njogi niwe mutonyi mweru uria uhetwo muthigi niguo gutuika mugongoni muheani kirira na mutarani agikinya 5 namba ya atonyi ruriri-ini rwa Gikuyu. Ndatwarwo njama ya mahaki na ndoiga njama ya mahaki kwe mundu ungeciria ati ni hakagwo aca tito hakagwo ni ithuĩ turerutaga wĩra wa kuhakanagĩrĩra. Mutonyi uyu akunuritwo riri ruriri rukoretwo na ritana ria kunyitana na kuiguithania na niguo kweheria njatukano iria irendekithio ni ateti. Amenyereri aya a ruriri makiuga gutire hindi gitaro gia gatagati kingiahuranio kuona othe ni Agikuyu na Mumbi. Na ni kuga itoka icio ciothe ekirite hatire handu Mugikuyu agirirwo ni kugayanio agirirwo ni gukorwo mundu kuma uguo wothe ekirire. Ruriri utifati kugwatana ni cigo to ruriri rwaragia kiugo kimwe na rucira kiugo undu umwe. Oho athuri aya ni mendekithitie kugie na mutaratara umwe wa guthomithia na kuheana kirira gia Gikuyu. Ciana cia njiarwa na njiarwa ciao makinye gukinya rui mukaro tondu ni kuri na heani angi akirira maraheana kirira kiria gitagiriire na nikio tuonete ari wega tuongerere atonyi. Athuri aya maugite riu ni mariheanaga mwerekera wao wa kiuteti na uigirereki uyu kiheo ngamini aria makoretwo magithugwo gutongoria matura-ini na niguo gukoragwo na murugamo wao hindi ya guthura atongoria. Tana turatigete horo tutuko ati tutigana maundu macio ati matigirwo aria mari ateti no ruginya kema kerauga atiriri magamini ni mariroga maundu macio ma siasa kuona turathia tana twi mona uriku hindi iyo kehani gigathira. Mugaciko uyu akinyithitie 5 namba ya atonyi a kuheana na gutongoria magongona ruriri-ini rwa Gikuyu riu akihokerwo gutongoria magongona macio na gucokaniriria ruriri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mai Mahiu Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Waki wa barabara ya Sagana Marua ni unyitithitio thing'ana waki uyu utanyitwo gukorwo ukirika ugikinyiria mwambiririo wa mwaka ukite. Waki wayo ukoretwo ugithingithio makiria ni marihi ma migunda ya aria mahutirio ni waki ucio na muno iria koretwo na ngucanio. Waki wa barabara ino ni gatagati tu ga barabara ingi iria irathie na mbere mwena uyu hari iria ni hamwe na iria nyitithanitie icigo cia Mukurweini, Ndia ona Kiharu. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Theuri wa Mbogo ni amurikite waki wa barabara uliocokereirie gĩtaro-inĩ gĩa gatagati. Ni muthiũrũrũko wa barabara ya Keno Marua haria bara ino ya uraihu wa kilomita 84 ikwamba gukinya. Waki uyu uria utanyite kurika mwambiririo wa mwaka ukite ukoretwo gumirwo ni mihinga ya marihi ma migunda irira hutio ni bara nginyagia riu thirikari ikirekereria kigeni gia ciringi bilioni 3.4 cia marihi. Acquisition compensation for the land acquisition is already transferred to NLC by Kenha, and we are hoping that by September end NLC will disperse the amount, most of the amount, and we will get the land. And according to that, we have prepared that a program of works according to which we are going to complete by January 23. Naguo waki wa barabara iria nyitithanitie icigo cia ubunge cia Mukurweini, Ndia na Kiharu onaguo no urathi na mbere. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia akiuga mbeca cia waki uyu ciaheanirwo ni thirikari ya bũrũri wa China. Mita 45 na barabara iyo irauma haria Icamara igathie nginyagia okuria wetagwo kioski kana kuria Gakonya, nirauma handu hetagwo Maseno igathie nginyagia okuria Ndia, na nirauma handu hetagwo Kahuruko Rotune igathie nginyagia kundu gwetagwo Mihuti. Barabara iyo ni irathie na mbere otoria murona ni thiete na mbere gwakwo, na ni turatanya ati ni gukorwo igithira thiine wa mwaka umwe uguka. Muingi kuria waki wa bara icio uragerera ni utugiritie waki ucio kuona ni ukunyihia garama ya kuruta biacara. Bara ino rari njuru muno tondu rari nginya marima tutihota guthie nginya Mukurweini kinya Kahoro tutihota gutwara factory na riu ni njega na ni tukenete tukiumiria mirigo ngari cigathuka wathio hanini ukaigua ni yauma gĩcikoiro ni kiaumana no riu yathondekwo ri ni gukwagira tondu ngari tirethukaga ni turihotaga guthie kinya kundu kunene gutwara mirigo itu ciringi uke mihuko-ini na tuhune. Riu ri muheshimiwa itu turamucokeria ngatho Kagucia tondu ni atureheire maendeleo. No njuge ni gukoretwo bara ino kwina jamu na ni njui riu yathondekwo ri ngari ni irehotaga kugera wega. Handu-ini ha Inooro TV kumaka unte ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ni ngatho muno na thutha wa riboti ya Theuri wa Mbogo tukwambatikirie oro hanini no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraihu ndukehere mitambo-ini. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani. Ukathika Institute of Business Studies, utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT, unyitirire urigiti na kothi ya health care, na uhonie na kothi ya health service support. Tangikira maundu ma hi na hiwe na umenyo wa orthopedic trauma medicine, ucenjia miturire na kothi ya community health, urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mojito ri iko na alcohol no virgin mojito ndiri kogo ito modere virgin mojito de uko na gaso. God, what you take when you leave this world behind you is what you leave behind you when you go. That is all. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro umuthi ari muthi wa kimabũrũri wa kuririkana aria morite honge mwanya mwanya ta kamiti ya kimabũrũri ya ICRC irere rungu rwa mutharaba mutune ni hotorete gwetha ona kuonithania athami aria mari kambeini ya Kakuma na family ciao handu hothe mari thiini wa thi. Ni kinya riria rirehete mwihoko muingi kuri athami aya angi ona makienda gucoka mabũrũri-ini makwao na guikarania na family ciao. Na tore mwandiki witu Wainaina wa Kamukwara atariria ruhonge ruru ruhuthagira njira cia kiriu ta nenda gwetha aria morite. Thabarĩ ĩno ya makĩria ma kilomita 700 rũgongo rwa bũrũri ĩratukinyia kaunti-inĩ ya Turkana, kambeini ya ithamĩro ya Kakuma ĩrĩa nĩ imwe ya iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ a ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambeini ĩno nĩ moranirwo na andũ ao kũrũmĩrĩra ihuhũkanio iria ciamakorire mabũrũri-inĩ makwao, ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũtũmaga maikare marĩ na meciria maingĩ megiĩ kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Nikuo ndiracemania na Omar Edam Yusuf kuma itũra rĩa Darfur bũrũri-inĩ wa Sudan. Ekorire bũrũri-inĩ wa Kenya akĩũrĩra mbara bũrũri-inĩ wa kwao mwaka wa 2014. Uthio wake uronania ari na ruo runene na ngenda kumenya gitumi kunanira njungwa nake akandariria uria moranirwo na family yake undu uria urarurumukia ruo ngoro-ini yake. Nilikuwa vita mbaya sana, yani huko wakati naanza, yani ukiingia kijiji ya mama ile yote hawa hakuna najua mama baba mtoto yote na kuua tu.
wendo wa kwenda kuona family yake ringi nikio giacungireire we gwikora ofici-ini ya ruhonge rwa mutharaba mutune na mwaka wa 2021 thabari yake ya gwetha family yake kianjia. Usiku hawa amekuja na round ma kijiji yote, ndio maana kila mtu ukianza kutoka na shoot tu, ndio maana kila mtu ukiamuka naenda site yake, sijui kama na kufa ama bado hai. Ede gukinyagia riu ndaigana gucemania ona kwaraniria na family yake, na riu mwihoko wake uri cianda-ini cia kamiti ya kimabũrũri ya mutharaba mutune ICRC aria maramuteithĩrĩria gwetha family yake. Nashukuru pia Red Cross na UN na hudumia mimi na tafuta familia yangu mpaka napata, kama hajapata bado naongojea wakati yote labda ukipatikana pia nashukuru. Mwihoko wake ni ati hari muthenya urikia macemania uthio gwothio na andu ao na ari na ndumiriri ya mwanya. Kuna imani siku moja kama familia hiyo iko hai itapatikana tu inshallah. Ede gicagi-ini gia Kakuma tu weruteri wa kamiti ya ICRC ni utumite ngoro ya Consolata na uretire twari yake kugia na gikeno thutha wa kuonithanio na family yake aria monekanire bururi-ini wa DRC Congo. Kupata familia yako unafurahi sana juu pale utakuwa na stress ya kwanza, utakuwa ukiasiliana nao, unasikia habari ya nyumbani iko aje, utakaa tu kama uko karibu na hata kama wako mbali, lakini utajisikia mzuri sana, unajua niko karibu tu na hata kama wako mbali, lakini utajua niko tu karibu na ndugu zangu. Aroiga weruteri wa kamiti ya ICRC rungu rwa ruhonge rwa mutharaba mutune guku bururi-ini niguo wacokirie thayo ngoro-ini yake. Hapo nikaandika sasa barua, kuandika barua ikaenda ikakaa kabisa kama miezi 4 miezi 3 hakuna kurudisha majibu. Sasa venye ilikaa hivyo nikasema labda ndugu zangu labda walikufa ama labda kitu ili happen kwao. Kurudia baadaye ya miezi 4 nikaona huyu dada anafanya kazi na Red Cross akarudi. Kurudi akaniletea majibu eti ndugu zako walijibu. Nikazani kama ananidanganya tu. Kunionesha nikafurahi sana. Kuringana na kamiti ya ICRC makiria ma family 10,000 nicionithanitio mwaka uyu undu uria maugite no nginya uguthie na mbere ari itanya ria guteithĩrĩria family icio. We would do anything to support in finding wherever missing persons are, whether they are alive or dead. Kamiti no ihuthagira njira mwanya mwanya ari hamwe na nenda cia ukinyaniria kuonithania ona kwaraniria kwa athami aya na family ciao. Kambi ya ithamiro ya Kakuma iri na makiria ya athami 300 kuma mabũrũri matiganite ari hamwe na bũrũri wa DRC Congo, Somalia, Burundi na South Sudan, no indi mari na kironda ngoro-ini kumana na gutigithanio na kweherio kwa andu ao kurumirira mathina maria mamagũmĩire mabũrũri makwao. Ariu makihoka kamiti ya kimabũrũri ya ICRC na iria iri rungu rwa mutharaba mutune kumethera ona kumonithania na andu ao guku bũrũri-ini ona nja ya bũrũri. Handũ-ini ha Inoro TV kuma Kakuma. Kiama kia DCP ni kianjĩrĩirie gũtabania mĩcemanio matũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua na muoroto wa gwĩkĩra hinya kiama kĩu na gũgĩtheremia. Mwena wa Miharati Kĩbĩbĩri, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ aratabanirie mũcemanio wa arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa citiganĩte na kiama kĩu kũrĩa marutĩte thirikari mahĩtia nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra motungata matiganĩte ta ũrigitani na gĩthomo. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure arĩ na riboti makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria kiama kiu kigite na arũmĩrĩri aingĩ, mũcemanio wa arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kiama kiu utafanĩtio mwena wa Miharati Kĩbĩbĩri, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akiuga magĩte na gĩikaro kiu nĩguo kwarĩra njĩra cia gũtheremia kiama kiu na oho makahũthĩra mweke ũcio kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũrĩa ikoretwo ĩkĩramata mũbango wa ũrigitani wa SHA. Tondũ SHA nĩmenyekanĩte nĩ ũici mũtheri irokite o gukorwo ikihinyiriria Wanjikũ no ne gikorwo mbia ya nini Wanjikũ aruta ikiya. Ni tuiguite mateta maingi no harambe tureka na president na andu ake no marauga SHA ni iraruta wira
na andũ aya nĩo me ground na nĩ marauga SAD ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Ateti acio maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩu kĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mwathanĩre ũrĩ na ngũrani, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo kũrũgamĩrĩra mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi o hamwe na motungata mangĩ ma bata. Nĩ tuona thirikari ĩno ndĩratwara andũ wega na maũndũ marĩa twaria nĩ tuona thirikari itũ ĩrĩa gũkorwo ĩya mwena wa DCP ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa Nyandarua thĩinĩ wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na cikaro matũũra-inĩ nĩguo kwaria na mũingĩ na muoroto wa kũmamenyithia mĩbango ĩrĩa marĩ nayo kũngĩgakinyanĩra kĩama kĩa DCP nĩ gĩkahotana na kĩiyũkia iturwa citiganĩte cia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Andũ aitũ mbeũ njĩthĩ tuoe kura nĩgetha 2027 tũcenjie maũndũ tondũ tũtingĩikara ũrĩa gũikarĩte. Maũndũ nĩ moru na tũtingiuga maũndũ nĩ mega na tuta make sure hii serikali imeenda nyumbani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukiuma Nyandarua tuingire Naikuru kũrĩa thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩyo ya Naikuru nĩ thingatĩtwo kũgacĩrithia gĩceceni kĩa ũgendi na wendia wa indo cia thaka gĩa Subukia Viewpoint kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩguo ũgũkũria biacara iria cigĩtwo gĩceceni-inĩ gĩkĩ. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ ahũri biacara a Viewpoint ĩno ya Subukia hĩndĩ ya kũhingũra kĩoro kĩerũ kĩrĩa makirwo nĩ mwonjoria kĩũmbe mwena ũcio. Robert Wamaina ena riboti makĩria. Matuka makoro na wagi wa cioro nĩ thĩna wa makĩria ma mĩaka 30 gĩceceni-inĩ gĩkĩ gĩa Subukia Viewpoint. Agendi arĩa marauma Naikuru magĩthiĩ nyanjara-inĩ cia Laikipia makĩhĩtũka haha matekwĩhũgũra nĩ wagi wa maũndũ ma kĩmũthingi ta maĩ na cioro. Viewpoint ĩno nĩ ĩteithagia tourism. Part of advertisement ya tourism no tukorwo na decent area ona handũ haha hagathondekwo ibanda njega gũkahũrwo kabro ona mũndũ arugama haha ona ikara thĩ gũgakorwo na itĩ cia gũikara kwĩrorera valley ya Subukia. Tulikuwa nayo hapa kwa kando ya barabara, lakini watu wa Kenya hawakakuja wakabomoa itiko kwa barabara. Sasa kutoka hiyo wakati tumekuwa tukihangaika sana, hatuna choo kwa customer wetu, wakikuja tunawaelekeza kwa kichaka na haikuwa inaleta picha mzuri na hiyo kichaka ilikuwa imechafuka sana. Nĩ thĩna ũrĩa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgacĩrithia gĩceceni gĩkĩ, kuona kĩrĩ na ahũri a biacara macangagĩra kĩondo kĩa ũngania wa igoti ikĩro-inĩ cierĩ, na ũguo nĩ mabatarĩte kũgacĩrithĩrio harĩa monjorithagĩria. Wageni wengi wanapokuja pande hii wanakuta ya kwamba hatuna vyoo, wanapelekwa Samson Falls ndio watapata vyoo kizuri, vyoo ambao kiko na maji. Nĩ aturutĩte thoni nene gũtũratũraga kinyona hoyo kĩoro nĩ mũndũ karigwo ũrĩa gwĩka tondũ ona no ũrigwo gũkũria we wabatana nĩ kĩoro wĩkaga atĩa tondũ kĩrĩ mũikari wa haha. Nĩ mĩario marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kĩoro kĩerũ gĩa kĩrĩu makiuga agendi nĩ maramahĩtũkaga nĩ thoni amu maramerekagĩria gĩthaka-inĩ mũndũ anyitwo nĩ bata. Handũ haha hana rũa manene biũ, handũ haha hana rũa ba Gideon Moi tũkaria nake haha agoka agatũria ũhoro wa chef cia kĩoro agatũria nĩ hangĩthiĩ kũrũgama. In fact na tũgaconoka mũno kwĩra mũgeni athina kũrĩa gĩthaka-inĩ. Hata mimi nikiwa hapa na polisi ni wapi nitasimama mahali nitaenda, nitakuwa na raha na ujasiri ya kusema nenda pale kuna choo. Na ngeona no twĩke kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility ta mũkawa wa Angani, tukiuga rĩu tũmakĩre cioro icio na tũmatigĩre manage. Ngĩribotera Inooro TV kuma Viewpoint ya Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.